Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ, rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Haha ngwĩraga tũthomaga na andũ arĩa mahotete gũthiĩ na mbere makĩonjoria. Mũgĩkũyũ akiuga kĩmenyi ũmwe ndatũraga na wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Ũngĩongererwo na njĩra ĩrĩkũ no gũthoma kumana na arĩa marathiĩ na mbere makĩonjoria. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngũharĩirie ũrĩa tũgũthoma nake. Wĩrorere na ũkorwo wĩna karamu na karatathi. Ũrĩa mũthaka na wa kũgucĩria ũkĩonekana maitho nĩ ũrĩ karũgano ka mwanya ga gũtarĩria rũgendo rũu kuma o kĩambĩrĩria nginyagia kũgacĩra. Maita maingĩ ũhoro ũyũ ũkoragwo ũrĩ wa mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa mwonjoria ahetũkagĩra angĩgakinyanĩra. Valentine Cake House ta ũrĩa yũĩkaine nĩ andũ aingĩ nĩ kahũa gathaka koimĩte mĩigũ-inĩ ya kĩwonjoria ĩrararaka. Ikereka-inĩ ritũ rĩa ng'ũ cia wonjoria tũngana na Matthew Gathua ũrĩa nĩwe mwambĩrĩri na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno. Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe na ndũkananyarare ũndũ ũgĩkunũka. Ũũ nĩguo Valentine Cake House yambĩrĩirie. Valentine nĩ rũgano rũnene mũno tondũ ndambire ngĩaga kũrĩkia thukuru, ndathomagĩra Kangema tigĩra thukuru form 5 fees ciaga. Ndacokire ngĩthiĩ Mombasa Mayan kwa kĩjita Mombasa ngĩandĩkwo wĩra wa gũthambia indo mũkawa warĩ South Coast. Ngĩthambia indo nĩho ndanjia kwĩruta wĩra wa keki. Tondũ keki harĩa ndathambagĩria indo na metha ĩrĩa gĩthondekagĩrwo keki iciakaine. Ndarĩkagia gũthambia indo ngathi kwĩruta keki. Nĩ ndarutirwo nĩ athuri marĩa akũrũ mũno gũthondeka keki. Kuma o ikinya rĩmwe nginyagia rĩrĩa rĩngĩ, no tũtarĩrie mogarũrũku marĩa wonete kuma o kĩhumo kĩanyu. Katuka kau ndendagia kambao twendagĩria andũ anini mũno. Keki Mombasa yohikie ma 9,000, ndoka gũkũ Nairobi ngakora ĩ ma 18,000. No ndonire rĩu kaba kũrĩa na gũkũ hena ũtiganu, kaba njũkĩte gũkũ nyandĩkwo wĩra njige wĩra wakwa. Tũcocoro twa werũ tũmenyagwo nĩ mũtũri waguo. Gathua nĩ natũtarĩria wĩra wa Valentine Cake House. Wĩra wa Valentine nĩ kũruga keki. Mũno keki ci tũrugaga na order. Mũno keki iria twanjirie nacio kũruga keki ta ici ũrona gũkũ ng'emi igũrũ ciĩtagwo forest cakes. Nĩ keki ĩthondekagwo wega, nĩ soft thĩinĩ, ĩna matunda strawberry kana grapes thĩinĩ, yacoka ĩgekĩrwo cream. Gĩkĩra nĩ cream kĩa iria ta cream gũkĩra cream igũrũ ũkagemia na chocolate. Nĩ keki quality njega mũno. Ĩyo nĩyo speciality itũ. No tũkĩrugaga keki cia aina ciothe, mũno cia mohiki tondũ tũrugaga keki nyingĩ o makĩria ma 5,000 mweri. Mũgarũ na wonjoria arĩa angĩ, kĩroto gĩa Gathua nĩ gũtambia ũgĩ wake kũrĩ andũ aingĩ. Ũndũ ũrĩa wamũtindĩkire kwambĩrĩria thukuru wa Valentine School of Cakes. Thukuru ĩtagwo Valentine School of Cake, ndamĩanjirie 2007 thutha wa kũmenya atĩ andũ matirĩ na ũmenyo wa kũruga keki. Wathiĩ kũrĩa nja wakora keki irarugwo na ndamenya quality ya keki twarugaga mũkawa gũtirĩ handũ ĩroneka. So ngĩdecide ona wathiĩ college iria ciarĩ kwa Kist Polytechnic, quality ĩrĩa marabundithia ndĩratwarana na ũrĩa maũndũ maracenjia. Ko ngĩona tondũ ndĩracenjia nĩ wega ona ni fundithia andũ angĩ meke atĩ kwĩragwo ũndũ ũrĩa mwega ndũkakuo nyitĩte kĩndũ arĩwe, wega nĩ kũgaya nĩ ũndũ wa rũciũ. Rĩu kĩo ndanjirie thukuru ya keki. No tũthathaũrĩre kothi iria mũheaga arutwo anyu na nĩkĩ mũroraga nĩguo mũrutwo etĩkĩrĩke kothi-inĩ icio. Wa mbere anjagia mweri ũmwe na wiki ta 4. Wiki icio 4 nĩ ũkũbundithio ĩtagwo basic ya gũkũbundithia keki nĩ kĩ, na ti gũtinda ũkĩandĩka maũndũ maingĩ, no ingĩre wanjia gũkoroga ũmenye. Ko kĩnĩ na wiki ya kerĩ ya gatatũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũhotete kwa keki ya birthday. Arutwo akwa ndĩmeraga nĩ ta driving ndũtwarithagia ngari ũtukũ, ũbundithagio gũtwara mũthenya, no wamenya ũgakĩbundithio nginya gũtwara ũtukũ. Rĩu nayo basic nĩ ya gũkũbundithia harĩa ũnyite basic ya keki. Kuma hau tũthiaga intermediate ya kuongererwo juice, hengĩ tũtaga advance. Rĩu nĩ wamenyire na nĩwendetie keki cigana na wĩna challenges. Andũ aingĩ ona mekaga kothi ya mĩeri 2 magathiĩ mendagia keki magoka makarehe wengĩ harĩa arakwama. Hengĩ twĩtaga master class. Master class nayo nĩ ya mũndũ nĩoĩ gũthondeka keki, no athiĩ intaneti-inĩ na he kĩndũ kĩramũhĩngĩca kĩrĩa gĩkĩ gĩthondekagwo atĩ onacio no tũmabundithagia. Marĩhi ma gũthomera gũkũ matariĩ ta ũũ. Marĩhi ma kothi ĩyo ona njugaga matiringaine na wĩra ũrĩa ũrutaga tondũ ĩkoragwo 20,000 kwanjĩrĩria kothi ya mbere, igathiĩ kothi ya kerĩ 23,000, no ĩthiaga kothi ĩyo wathoma na 20,000 indo iria cio ndũkaga na kĩndũ, ndũkaga mũtu wothe wathondeka keki ũgathiĩ nayo. Njĩra arutwo akwa keki ĩyo ndakũhe waima nayo rĩ
uthio keheaga andu kimera riu aruga keki ukanja marketing yaku hau koguo kirikia kwa uthio no agire ko wendetie keki imwe kana igiri ni kufundithia mundu kufundithia undu na uthondeke keki wendie na wajie na andu ame ku mucini kwa cousins yaku ciana cianyu wajie kuruta mbeca ciaku koguo mbeca ni gucithukuma ngi kothi yothe kirika mucoro maringi marikagia na ngiri 50 or 60,000 thutha mieri ena kindu giothe kiega ni kiri thogora uria ukiumaga thutha keki cia Valentine Cake House ciendagio ũ range ya mbeca ikoragwo kuma 2,200 kwambata nginya ngiri ndirege horo wa kilo imwe nginya 2,500 ithie ikiambata kuringana na size ya keki na toke toreka keki cia mohiki na citwaragia mundu kuringana na budget yake ni tuhota kufiti budget ya mundu kwe mundu ukana 1,000 arera keki ya 1,000 ukimwira 50 ukwira otinjaga gatigana nayo kwe ukana 20 arera 20 ko tukamuthondekere no ugathirie mundu kuingirira biashara ya keki kiraka ni kega na ni karithia to ni kuganginyiti hau na niko kahota kuhotithia kuruta wira na gwika maundu maingi na kurera ciana na muno kira ngegenagia ti mbeca iro ngithondeka ta mbeca ingihota gutambia kuri andu aria angi mukure inyuothe mwi hamwe gutire wira utari thiri ciaguo thiri ya wira no quality kile kindu gitwa consistency kuruta wira urumaniririe kindu kiega ucio ni undu wibata muno thiini wa biashara tiugo muthi hura shortcut hana hangi icio ni cirathukia kuri we ungienda kwigurira keki ciao niguo mutaratara wa kugura tuko witu tene thimu no yahuthikaga kana mundu kuingira na maguru kugura no ni tuhote tukuongerera mitambo ta app online na Facebook email bandika wa Valentine CakeHouse.co.ke ukore indo ciothe hau gutiri njiro tangionda na kuringana na Gathua ikeno giake ni kuona andu ingi makiona uboco kwetukira kiroto giake gwa kahinda gaka no utwire wandikite andu ta igana ni ngianjiririe ranjire wiki ndarugaga ngagemia na ngatwara no riu utena branches na Ikuru Thika Naivasha Mombatha Itengera Rungai iro tuna branches igano na cio branch kindu 11 kana 12 ni hotete kwa kuma kwa mundu mwitote kwandika andu 300 na utana wa muko wao Valentine Cake House na mahotete gucokeria muingi ngatho na njira ya uheani wao ta uria Gathua aratariria so far ni twarite ciana 123 secondary school thaisi twina 17 cici secondary irathoma thaisi twina angi marikitie university ta urarikirie last year with a double university Kimathi Institute tena tumarikitie university maigana na heo mwe twathomithitie na Australia ni na Australia tumurihia nginya guthoma na citu very well ko ni undu turutite wa githomo so kete oho tukagenda na children's home turugamagira ita St Ruthma Ruiru kuma kumioya kumia cioro thitima riu tugacoka tukamakinyia level ati tukamaigira nguku tumarithagia nguku magatwenderia matumbi na mahote kwirugamirira undu wothe ugiciarika ndwaga mathina maya ni moritu maria Gathua anatungana namo thafarini yake ya kiwonjoria challenge nyingi muno ni indo ingredients ya kuruga keki tondu foni ya thio cenjetie na indo icio ni irareho na ikagia goro muno challenge iho niyo to gukwirite ya competition andu makahuthira njira itagirire nigetha meke ate mahote ku achieve goals yao na riu undu ucio wa gukorwo ti thirikari ni twikirire magoti maingi na marito koguo ithu turariha magoti maingi muno against our competitors ari matarariha magoti koguo ucio ni undu atuikarira muno undu wake twina go challenge ni aruti a wira Kenya andu maiga gutire wira ni ndirete kiu mawira na maingi kuri aruti tondu taru agia mundu aruta wira rugamirira wira ukaigwa ni athukia wira taru ni ndera kona branches agire ko ngethi branches matauni maingi tofauti latest right kuri ni branch ya Meru tena Meru ina wiki 3 udura murito ni kuona andu aguthi kuruta wira ko andu mena kio andu mekurwamirira wira wega matia customer na marugamirira becira mathukuma ucio ni gudura challenge nene nitaka kona andu young metikitio no athomire githomo kia university arike ke university okahawa mwerero ndarenda kuruta koguo kona andu maikara muci na university degree no ndari rwangihota kwirutira na moko make kwetukira rugendo rwake rwa miaka 25 rwa kiwonjoria niguo Gathua angitara mundu ungienda kuingirira kiharo giki kia wonjoria ngimwira biashara ti huthu na ndukae gukomba mbeca wanjiririe biashara wanjiririe ka biashara kanjia gukura riu wanjia ukahoera mbeca tuni gigekiraga atha icandu ni mafrustrated muno makaigua na mbeca nyingi makakomba mbeca nyingi ro karema no wanjiririe kahora na ndukagie tamaa wira uyu waku no igua kumera ndaingirire riko 1990 kumera ndatigire wira kwa kwandikwo ndaikaria miaka 9 ingikahota kurugamia wira wakwa
koguo miaka kenda ni kung'ang'ana ngahara ngaiga wira na gukomorogo ukahara no kathira gatigwo ndire kindu no bado ngamiriria koguo tija ni koragwo ihuthu. Valentine ni mahotete gutamburukia motungata mao kundu ngurani na guku nikuo ungimona na Ikuru twikara Sokoni Plaza utukora hau Mombasa tu Digo Road opposite duka ya Bata opposite Posta ngone thika tu area kina Naivas Thika business center ngone Rungai opposite Taskis supermarket. Utamerithitie ndatiga kuhanda kiroto gia gathua nikio giki tanya wakone ati kambuni ino ekure muno kiria ndirahoyaga Ngai ati kambuni ino gakura ihane kambuni ira irato ya Bata ati ingira tauni uragia Bata iha ingira tauni yothe ukoria Valentine iha nigetha wone keki njega na keki reliable na keki quality. O mundu ni arikira kimutindika wira-ini wake o niguo gathua etikitie akiruta wira wake. Number 1 ndukana kue ngoro ni ndu andu no mwe tondu mathina no maingi muthurire-ini uyu na Ngai gutire mundu atangirathima ingi undu ungina niguo njitikitie muno which is my driving force is nyita mundu ungi guoko ucio niguo ndurenyendetwo na ungenagia muno tondu indo Ngai ndakuheaga ciaku wigire akuhea nigetha utuke muberethi wa kugayana aria angi na wagayana aria angi akuongagirira ingi gathi na mbere andu marige we no mbeca uragia na no kuheana uraheana gutiri undu mwega toci tuike muberethi wa Jehova agereria mbeca aritigana nawe wi muhunu na wiganire. Mundu wina kioneki akirita mundu wina mbeca utari na kioneki gitumi kioneki ni getagirira mbeca no mbeca itietagirira kioneki. O ta mutugo mundu wina maitho nderagwo wirorere mundu wina matu nderagwo thikiriria ona ningi ni wakorwo ukiona no githoma na kuma na mwonjoria muthenya umuthi na ndina ma no urakinyuki kinya ria kiwonjoria nike tuthie mwena uria ungi tukorwo tukirora uge wa umuthi. Kuma o mwaka wa 1990 biacara iria nene ifutite wira andu milioni 4 nacio biacara iria nini ikahingura mieke ya mawira milioni 8. O muthenya na ikereka ria ruhia ndina mwihoko no urathi na mbe ukorwo gikinyukia thiini wa thafarini yaku ya kiwonjoria ugimbia na nie ngiambia tutuike andu menacio ni mwihoko wako no urathi na mbe ukorwo kijeria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook na nyandikira andu mirigu kwetukira 21182 onigino thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyukia kiwonjoria tuthie na mbe na kuonjorithia twi hamwe no tutikire twambe cikirira nini tu ni tugucokereria tuthie na mbe na tafarira ya kigunye kia wonjoria.